gukorwo haha kuri na neti niguo twĩrĩgio kĩhiko kĩao twĩrĩgio kĩhiko kĩao arĩa makoretwo makĩaria ũru wao macomoke na mamenye gako makĩroa na makamamenyithia magĩũkĩra na baigane matigacokanĩrwo hitho-inĩ na matigacokanĩrwo hitho-inĩ matamũthaitha tũkandĩtwo ũguo marĩ na waka matũthiũrũrũkĩria ũguo Idrisa na Zebedi oyo mekere gĩbete kwanja njega biũ athokia mbere kuma ũmũthĩ nĩndakũnengera indo ciakwa ciothe hamwe na mwĩrĩ wakwa ndĩrĩgũtĩaga naguo rĩtwa rĩkũmũneha koguo ndĩrathera Openi nĩna Idrisa wake mũtigakue ngoro mũgũthiĩ haraya gĩkĩ no kĩanjĩrĩria na ngeithia kũmũtwara haraya ĩno mũndũ gĩtũrathime rũgamai na magũrũ manyu rĩtwa rĩa Ngai witũ rũneneha rĩu nĩ karangorwo na gwitũ kũrĩ o mathĩna ona make ti mathiru rĩtwa rĩa Ngai witũ rũneneha no angĩ makĩmemerekia ũru wa andũ noguo mararaga igũrũ makagwa gũkũ mũciĩ-inĩ ithuĩ tũrĩ andũ Ngai witũ ũnenehe na mũndũ arakara nĩ aragia mũndũ arakara nĩ augaga no tikuga atĩ nĩ tũriguĩte ngoro-inĩ thĩinĩ mũno ugai emeni ndamũrathĩra na nĩ kũhoera ngoro cianyu mũno ona mũngĩkarakara tĩkanange ũndũ ũtarĩ mwega Ngai wa mwende gĩtũrathime taka tũrutĩge magoti-inĩ tarekere ninyi mĩkono nĩmĩigĩrĩre tu moko tarime tu kĩhiko kĩanyu tarime tu wĩini wanyu nĩnjũĩ nĩrĩatigithanie mũno nĩtwenda tũmaturie maru tũtigakĩhoe ningĩ tũiganaine na rita nĩwandutirie ũguo ita ngora mũthĩnjĩri tiga gũikara haraihu mũno nani ĩngĩ tũtambũrũkĩrie andũ aya moko tondũ no gũkorwo kũrĩ andũ hihi haha manaria ũru mũno wa wĩini wa Zebedi manaria ũru wake mũno mũthĩ ndĩrenda mamatambũrũkĩrie moko no kũrĩ mũndũ ũtatambũrũkĩrie andũ aya moko nĩ kuga nĩ ũmwe wa arĩa manenda gũthũkia mũno rĩtwa rĩa Zebedi. Praise the Lord. Reke tũhoe. Ngai wa maithe maitũ tũgũcokeria ngatho nĩ tũigana wagĩrĩire tondũ Ngai tondũ wĩ kĩhoti na gũtirĩ ũndũ kumana na thutha Mũrungu mwega so thĩrĩria wone Zebedi eha Mũrungu mwega na Idrisa nĩngwenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩini wa Mũrungu mwega nĩ tondũ nĩguo maithe maitũ matanaciarwo nĩwe nĩ magakorwo me kĩndũ kĩmwe nĩwe nĩ makaina nyĩmbo kĩguo matirĩ irathimage ngoro na maroho ma andũ a Ngai Mũrungu mwega nĩwe nĩguo matirĩ mũthenya wa mũthĩ nĩũgakinya na mekore me hamwe ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩndakamia ũthamaki wothe wa andũ waragia mũgarũ ũthamaki wothe wa andũ motendaga kuona andũ marũgamĩte ũthamaki ũcio nĩguo ndaraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ kwarĩria mawĩra ma moko ma ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ maingĩ Mwana nĩ manaiguo magathira no ũrĩa kũiga rita rĩrĩ nĩ ũgũtherema thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo wa Nazarethi Ngai wa maithe maitũ Ngai wa arĩa me muoyo kuona nĩ wathekire igana rĩigĩtwo Mungu-inĩ nĩgetha Mũrungu Jesu Kristo oimĩre nĩgetha na nĩ ũhotani wa kũriũka ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ndathengia maiga mothe Zebedi aigĩirwo nĩ andũ maiga mothe aigĩirwo nĩ thũ ciake Mũrungu mwega maiga mothe makorwo makĩmemerekio Mũrungu mwega na makomaga ngoro na gũtũma macoke na thutha macio nĩmo ndathengia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩndathaigĩra moko makĩrathimo ũrũrathimo wĩini wao ũrũrathimo ũndũ wothe marĩkaga ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũkarĩania maria Mũrungu mwega makĩenda andũ aya macokanwo makĩenda makorwo me hamwe marĩ na mwana wao me hamwe ndamaigĩrĩra moko Mũrungu mwega ũthamaki wothe wa nduma ũtakĩenda makorwo me hamwe ũcio nĩguo ndakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai wa arĩa me muoyo we ndũnogaga nĩ gwĩtwo ndamaigĩrĩra moko makĩrathimo ũromarathima riumagĩrĩra na ihũrũkĩro rĩao ũromarathima kũrĩa guothe marĩthiaga ũromahe kwendeka na gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ ndarĩ rema yaku Ngai igũrũ rĩao nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene marathime no maramĩrie mĩhaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho matheremerio mĩhaka yao nĩ Ngai oho na Jesu mũkũri witũ tugire twĩrwo tũrĩkie gĩkũri no tuge ũrũrathimo nĩ Ngai na maramĩrie mĩhaka yatu Ngai we ũtũraga tene na tene kona nĩ ũrathimaga wĩra wa mũndũ egwa matũri wĩini nĩ ũrĩhaga na wĩini no nĩ ndarathima wĩini wa mũtũri Ngai wa matũri nĩ ũtũmaga andũ mende mũndũ Ngai wa matũri ũrenda mwana kĩoyo ũtũme andũ mamwende kĩa hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi
ndahoya murathime kumanagira muthenya umuthi na ngaigua matu umutemeretie kumanagira umuthi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya Bwana twĩtĩkia. God bless you in Jesus name. Amen. Ndamũkĩra igongona rĩaku ũguo ndarĩamũkĩra gũkũ thĩ rĩamũkĩra ũthamaki wa igũrũ. Ngai arokwaramĩria mĩhaka yaku, arotũma wĩtĩkĩrĩke, arokuongerera arata ta arĩa maima gũkũ mathiĩ makĩongererekaga na ũthamaki wothe ũngĩenda kũrehe ũthũ gatagatĩ gaku na arata. Jehova arogũthengeria ũthamaki ũcio, favour ya Ngai ĩroge igũrũ rĩaku na gwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. God bless you. Tũgĩthiĩ na mbere Ngai wa mwanya mũrathime na mwĩke wega. Asante sana. Thank you. Tũhũrĩre mũtungatĩri witũ rũgĩro wega. Yes. Na rĩu Obedi na mũtumia wake nĩ arathime. Ugai marorathimwo. Marorathimwo. Na nĩgetha tũtikize Obedi nĩ warathimwo. Hĩndĩ ĩyo kũrathimagwo nake our chairman. Yes. One and only. The Kegolinga. Yote yawezekana. Yes. Yote yawezekana kwa imani. Ako ndani ya nyumba. Esa Martin Janet. Yes. Macha tupeti wega. Karibu sana our chairman Martin Janet. Nĩgetha rĩu amũkĩre Obedi Erathime. Nĩgetha rĩu mũnyitithie njata ya ũini rĩu nake agĩthiĩ na mbere. Karibu sana, tupige makofi mazuri tafadhali.
Thank you. Na kuma kwa Martin Janet ni atohe 5,000 tumuhurire wega. Wapi makofi ya Martin? Na niliona Mariamu wa Mugongo kama hizo. Mariamu wa Mugongo na keha hano nginya aine. Yes. Na niliona jina la Methusela. Na muligitie haha. Ikaha muligiti. Na tulio haido. Lidia kwa Mugongo ni ana shilingi 2,500. Asante Ngai akora. Ukamoha. Nenda toka winine. Ola kama ibu muligiti na kwa JCM TV. Bisa. Na keneo kwa support Zebed Obed. Leka maundu ma Interior design. Interior design. Capability and manifesto. Thank you. Nani na Methusela ni okire Tony MC. Ina Methusela. Ndio ya oka mwana mutumia wakwa nige na mundu uri muthaka. Video ya tanga. Botige. Kana ni Eno ni gira thimo. tigana. Tobe tiana yo. Ndingikira mutumia ndani. Keke kiro wame wao. Eko kandro. Eko. Na mwana mutumia wakwa. Yes. Mwana ate. Newe tukukoyo. Newe ndia no ondo irie. Na nginya no muthe ukimenya uria tugwika. Kana ni tuta mungia to wera tucoka no. Asante. Thank you. Na ke ipumbo ligito. Thank you. Yeah, na shilingi 2,000. Ya wewe wega. Asante sana. Mutukate ni maina wao TC. Ibu tia uthio. Mutukate ni maina wao TC. Nia na shilingi 5,000. Nia wewe wega. Thank you, thank you. Haya. Leo tucoka winine. Eka mutukanini mutugatira rauga hai. Nina Methusela na rehete indo. Rehete itu. Oka. Mungai wa matunda. Goko ni kutana kana ipo na ndomo. Na ndo ngire kana ngora ngora matunda mamenye mungia korwo imbere muno hare amenye hare zima mane atagiria matunda. Yoko mune matunda. Kandere TV. Aguna hare matunda ni muthuri uyu etagwo Mungai wa matunda. Oya cia Kandere TV. Kandere ciringi 2,000. Na Kandere na igongona. Yes. Niria mwani cigana na muthuri. 21 April. Na nitugoka mu support. Asante sana. Yes. Nenda tuingie winine no reke aboe pesa jina hame Methusela nigetha andu metikie wewe mbia. Oka. Na gitio kinene ndakunyithia Our Highness. Our Highness. The fashionista atumana nguo nginya no ndena no tumite. Nguo ici ciothe ni utumaga ciothe. Nginya ndo kiriti. Yes. No tumite. Hare kariomba thoko. Wena kuithania. Ndahota kwaria hiyo. Ndurute mbia. Indo. Oka wa Methusela. Nini ni ndarwarire tene. Twende kazi DJ, twende kazi DJ. Abotie vita. Twende kazi. Vita ya mundu. Na tondu regi eonere ici ciothe. Twandire ci mundu ucio. Nikeka. Mundu ra kiri uguo. Uragukia maundu. Tiga bara. Utiane nake. Tiga bara. Warwa niki. Sawa. Andara moria kile nore ma. Ila ni arekiri. Ila ni tiga na mundu utari haha. Utiane nake. Aya moka matuhe mbia. Ucio ruratu yo miario ndika tutige na no tutinga nare ni ari toni otukie andu aya ngoro ni athi na kuucio na andu aya moka matuhe mbia sawa tutigane nake mundu wingi tondu ndinga itiregana na andu ro ni athi na ku kana atia ni athi na ku sawa DJ say haya DJ